Rucini rwega turacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ni undu wa gutukinyia haha nigetha tukorwo tugithoma maundu mena kiguni, maundu me gukorwo makihonia migunda itu tondu turaugire atiriri ona tungikurehagira mundu wa gukumiriria o muthenya ugie hinya na umiririe ucoke waga irio ri tutingikorwo tukiguteithia twi haha kuhonia migunda itu na nigetha tumenye migunda itu tiri ugucokerera atia ni twamirogire ni undu wa gwikira fertilizer ciina thumu tukiroga ni irio iria turaria wathie na guku gakora irio iria turaria cihoire dawa nguku no guthecwo irathecwo dawa ng'ombe no guthecwo irathecwo dawa no gukua turakua uikarakarite hanini mutongoria fulani ni akuire mwana wanyu ni akuire jirani yaku ni akuire ni undu wa cancer ni undu wa maundu maria tureka na ni undu wa mitugo iria twarehirwo na ikirehwo ni andu mena ukoroku urona nginya andu mararehe cukari wena thumu irio ciena thumu indo ciothe ciena thumu tukwambiriria na haria tiri-ini tondu niho kihumo kia maundu mothe nikio kihumo kia muoyo na miri itu na nikio twi haha kuhonia tiri na muthenya wa ira ni turakorirwo tukiona maundu maingi na tugukorwo tugithie na kumenya ati bururi wa China ni umurikitwo hari wendia wa indo kana kuri na maundu mangi makoretwo magithie na mbere kuma bururi wa China magoka guku na tugukorwo twina rugano twina Mr. Job Kiariki kuma Biodeposit aha nigetha gutuhoneria tiri witu. Good morning, Captain. Very well. Mwega muno wauga no nginya tuhonie migunda itu ndauga migunda yaga kuhonio ri ni tukwinina na andu meninaga tondu mwagikira fertilizer guothe mwikire poisons guothe no agitigara tatwire atiriri utanageithania fertilizer ni thumu atia fertilizer ni thumu tondu ni chemicals cietagwo soluble nitrates tikindu ngiria na nitrates icio ona ciatuika andu maugaga ni thiaga mumera ugacigarura mumera ndungihota kugarura tondu ringi mumera onaguo nduri na hinya nikiro na mimera itu na imwe kirwaro uguo na ihenya koguo kiria tugire gwika kiambiririo piu ni twambe tunine nitrate ningi ona tungiciria mumera ni uricoka ugaruranie uthondeke irio kuma kuri indo icire namo mai tondu ndungimenywa kana mirie directly mai kiguo kiria gigukua fertilizer kuma mugunda waku gitware ruini manyuori niguo mathambia atia haya reke twambiririe reke tukorwo tukiambiriria na bururi wa China twambiririe na rugano ruria Kiariki Kotobiko arambiririe muthenya wa ira na ni akoretwo akihurana naguo kuria bururi wa China ni umurikitwo hari wendia wa indo itakinyanirie ikiro guku bururi-ini muthenya wa ira honge iria irahurana na indo itakinyanirie ikiro ikithie na mbere na gukorwo igihithukia container 89 indo ciria itakinyanirie ikiro ciceni-ini ya gukovora kana gukombera kana embakasi iria ni cia muigana wa ciringi bilioni 1 turuma igiri hari indo ici gicunje kia 90 na hari igana ni kuma bururi-ini wa China maya magithiaga na mbere cukari uria kuratuika uri na thumu no uthiete na mbere na kuhithukio frigisheni ino ikinyita cukari tani 150 mwena wa Meru Nyandarua na Ikuru na mwandiki witu Mwaura wa Ndungu ari no horo cio makiria na nigetha tukorwo tukirora maundu macio reke tukorwo tukirora rugano rwangi ruria Kiariki Kotobika urakiugire ni hindi andu magithie gukorwo makihanda miti muno ni kuringana na tiri witu ni muroge tiri witu ukarogwo maundu mothe makaharagana na riu kuringana na keri thengia yati ni tukwagirire gukorwo tugithia na mbere na kuhonia na Biodeposit fertilizer iria ni yakimerera ri tukorwo tukirora uria raugaga thiini wa gukorwo tukihanda miti na nigetha tuhonie tiri witu. Muthenya wa ira urare muthi wa kuhurana na aria makoretwo makiananga maria maturigiceirie na gucungiriria kuhuka kwa njui ng'aragu na guthukanga kwa migunda igongona riria riratongoretio ni minister wa maria maturigiceirie Kiariki Kotobiko kaunti-ini ya Kajiado. Kiariki ni aranyitanire na anyitite mi matiganite hari uhandi wa miti muthenya wa ira akiuga miti ni thukangitio na gikiro kinene guothe bururi-ini. We are responsible as the people for the destruction of our land. We are responsible. It is not a curse. It's not that the gods are angry with us. We are the ones who have destroyed the land because of our greed, because of corruption.
Tobiko ni augite aria mekunyitikana magitema miti na oho gucina makara ni mekwerwo makinya marumu ma kiwatho na gutuika kionereria kuri aria megukorwo na rithugunda ta riu. We have banned logging. We have extended the ban for 6 months, and I can tell you that ban will be enforced ruthlessly, without any mercy, ruthlessly. Athuri a kaunti-ini ino ni mamenereirio gukorwo mari muharine wa mbere hari uthukangia wa maria maturigiceirie kuri atumia maratugirwo na ndigiri hamwe na mburi maritakionereria kiega. Those who are transporting charcoal and selling charcoal are elected leaders of our community. Rere ministry ya maria maturigiceirie iranire uhandi wa miti bilioni 3. Kajiado ni imwe ya kaunti iria igomeirwo ni ucenjia wa riera. Handu-ini ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira. Turerwa we are responsible. No ti kumenya twamenyaga ni kuhenererio twahenereirio tugikira thumu tiri-ini witu tugitema miti tugicina makara no ni tukuhonia twambiriirie ha. Mr. Kiariki Captain. Thank you. Abogeithanie twambiriirie na thutha. Yes. Mwirorei wa Kameme TV, salute kuma kuri Captain. Maritwa makwa ni Captain Job Kiariki na umuthi tuko tukiaria uhoro wa riera kana na tiri na mai indo icio ithatu nicio Ngai athondekire tuture nacio. Riera tukahuhia, tiri tukarima naguo na mai tukanywa na tugeka maundu maria mangi. Indo icio ithatu kimwe kiakio kingithuka ithukagia iria ingi Igathukia ciothe. Igathuka na ciothe tondu ni cihutanitie mai na tiri na riera ria tunyuaga ni kindu kimwe na ucio niguo muoyo tondu icio ngithukia nagio mioyo ni yambiria guthira indo iria imuoyo itumagira indo icio ithatu tiri mai na riera ndungikara utari na tiri tondu ngikiria ki ndungikara ihinda-ini no tanyuite mai na ndungihota kuhuhia utari na riera indo icio ithatu ni ciao koria Tobiko agenia tondu riri uria arauga ndetekania nake 100%. Wa mbere ithuĩ nĩ ithuĩ tuthukagia maria maturigiceirie ugathii ugatema miti utakuhanda kuri andu ndonaga ngenetio nio muno turi anini tondu na maritonga no ni tondu nio magethaga mititu na matihandaga ndarora muthi ngona ni tarogi ungitoro thia kugetha mutitu na nduhandaga ukiuga atia na we uciaragwo haha ukauma thi haha ugatiga wathukia watigira ria ngiki kindu kiria ona inginyita na hinya gukira ona makara ni tiri tondu ungithukia tiri waku ri watigwo wiki atia uthii ugaikombe tiri wene kana utwire uguraga irio kuma kuri tiri wene na ona ndungitwara uguraga irio kuma kuri tiri wene wage tondu riri uyu waku wathukia ri urinyua mayo kuma kwene tondu riu tiri umenye mai mothe mokagira tiri-ini mbura yaura tondu igwaga thi nayo ikaina mogwe igatwara ruĩ-ini ruĩ rugatwara kuria kungi mai maya toni marogeri tukiatia manyuo gwekwo atia wa gatatu nayo tiri rira wagĩa na gĩko ta kĩu ũguo rĩ ukaruta emissions ta tiri nĩguo rutaga nitrous oxide emissions ciũkaga cia njũru mũno tondu nitrous oxide wona yarĩkia gukiuma rĩ ĩgũcoka ĩthiĩ yambate tondu nĩ ndogo nĩ greenhouse gas no nĩ soluble koguo yakinya matu-inĩ rĩ ĩkanyitana matu ĩkaura ĩrĩ acid rain rĩu ningĩ ũkagĩa na gĩthithanio kĩingĩ mũno maundu maya mothe matioĩkaine tene no rĩu nĩ moĩkaine ũngĩkorwo ũĩ atĩ biũ nĩ kũrogora rwa tĩri rĩ na ũngĩgĩtĩkĩrio nĩ mũingĩ ũroge tĩri ũmanine ũnĩ ũyũ wanga ciona ingĩenda kũria ũtongoria wa bũrũri ũyũ meke kĩndũ kĩmwe meke an analysis to hano cancer auma na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ na cancer na wangeci ũngĩenda kũmenya nĩguo ũngĩthiĩ India half of the people maumite thĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe no half maumite Kenya ũngĩthiĩ India mũthĩ ũthiĩ thibitarĩ cia India nĩ ũndũ wa cancer and it is true nuthu ya andũ arĩa othe maroete cancer marĩ kuo maumite Kenya. Are you for real? It is for real. This is not a joke. Na nima ona minister wa health no acake horo ucio angĩenda kũmenya na nuthu ya eno yumite Kenya yacoka gũkũ rĩ matiota gũ survive niki twekire ithuĩ tũraruga cancer ya nyingĩ mũno tondu tũramĩrugĩra tĩri-inĩ ndahinire example last time ya Uganda mũndũ ũmwe tu
wekira kindu tutona atakiri kiuru getagwo urea gukwira atumiro every corner ona ciana ko yocire ikihanda ona ciana nini iko ikihutia ni kindu kiuru muno Uganda mundu mwagathie agekira mbembe-ini ciake urea niki urea nayo ri no fertilizer icio no urea tita DAP ni nyamu imwe njuru muno na ciothe ni njuru no mundu we kirire urea twatire ino ti njuru muno ni iri itagwo least among equals ino ni ti njuru muno tumirai ino ti njuru muno na iguteithia mbembe andu aria angi othe gicagi kigima na tigicagi ni iria nene makimurora tari murogi makiona ni araroga mamuragia atiriri iyo wekira ri ukuminyita ku gwaku kanire kuo ni kiguo nigetha tuminywe ithuiri niki kingituma twitikire bururi wothe tiri ukwe tiri urware na nikuo tuturaga no uhotete gutuhe kifuga macho kiu kuri ndo uga na ni ndirawiciria ugithiaga na mbere na kwaria uga atiriri andu aria maumaga China mena murimo wa cancer moka guku matisava India moka guku ri matisurvivaga niki giatuma ni tondu woka kunyua mai mari uranyuaga woka kuhuhia riera riria urahuhagia woka ona kuria o irio urariaga riu wakinya hau uguo ri ukona maundu mothe ri ni makwanu uthire watumira mbeca wacoka guku no bururi uyu ri riera riaguo wakorwo ni mai maguo wakorwo ni tiri indo icio ciothe ina kasoro na kasoro ti ngai wikirite uguo minister Toby kwauga ti ngai wikirite ni ithuĩ na ni kindu kingitigwo no turikana ithuothe kana twirwo na hinya inyuothe gutiri mundu gwikira ringi na indo icio itigutonya guku ringi ni ciagithio no to nine uhuthiri wa nyamu icio thumu yeni tondu ri no wina hinya wa kunina igiuga ni cabinet itogoretio ni His Excellency Mr. President Tony agiuga kuma umuthi tucheke niki kiuru no gutigwo mundu yo gingi negera number 2 nekeria Katobiko to niwe mwenye environment na nowe mwenye nema mauge terio to ni mukuori tutingiuraga ringi githongo kiuga the rule of digging holes ugiona we irima tiga gucimba if you find you in a hole stop digging riu ambiriria kuvanga rio kuma irima no ndungikorwo we irima na no kwenja urenja utonya irima no korwo ndu kuvangaga kuhaya wacoka uma irima tiri witu uri irima-ini ni muthukie the best thing ni kwamba kunina utumira nyamu ici no ngirora maburi maria mataratumira ri woi Uganda ni kuo twanyukaga twaga irio na Uganda ni buri muni gutukira woye kundu gugwitwo Rwanda kwanza ni andu mari mbere muno iguo tuke Rwanda niyo mari tuthomithagia uhoro wa irio no tuko tutete igute bau tutiagirire niguo tutiagirire ato na Kenya niyo the center of knowledge kwanza region ino itu no knowledge itu ya agriculture kuri mundu ahotire kumihatithia nigetha tiri uthio githukagio nake magaithondeka billions and billions and billions to ndigo kuhenia fertilizer in Kenya ni economy ya 200 billion haya reke utanoka kujokeria tiriri captain ati uria tutigugiaterera thirikari o tugikuaga ni ugutwira uria tukuhonia tiri witu ri no nyende kumenya tiriri to ni ugithomeire maundu ma chemical maundu ma riera ugathija wa bururi fertilizer gikahitukio ni thirikari yuge ni yahitukio ni no ihande ri ikoragwo iroretwo nu uti munduroraga ketwarie matondu ona tene kuri hindi ni kwegega kuri hindi fertilizer irokaga tondu kuri era umari standards ciao ni cio ire igurukira guku gwitu kwoguo nturi Mercedes igoka Kenya roragwo nu munduroraga tondu ikito certification ne team tatuv the German tuv kwoguo igoka guku ri iroka hitukite na mabururi maingi maria turauta fertilizer o enye matitomagira fertilizer icio matitomagira to matingitumira kuri hindi England yanegenire ni undu wa North Ireland gutumira chemical fertilizers matumira chemical fertilizers na ruo rwa Thames rwa koruri rukagia na giko andu aria maranyua makabiria kurwa mirimu ta ricket cancer na mirimu teo na magithie tu European Court na North Ireland ikigirio utumira goko gwitu ri ndiyo no tugiuga no turorire Tobiko na Tobiko honorable Tobiko I salute you tondu ni ararwania kona handu hane horu no ni kindu twatumirire hinde inene muno fertilizer kira guku 1974 mbere gutiari kindu getagwo fertilizer tene
1974 niguo ciambiriirie guku igioka hindi ya freedom from hunger hau uguo 1978 ikeingiha biũ tondu hindi yo ni trials ciekagwo 74 riu kuma hau uguo witukinya tiri muru na mwega ciothe itumire no muno tondu ni mbeca nyingi muno iracoka mihiko-ini aria marendia riu kihonia kiria kinene kingoho ri na kuhonia tiri ni kugwitagwo amalgamation amelioration in this sense ni kugate tokunina uranina acids iria ciekuo no kanina poisons iria ikuo which nicio ugiuga buffing ko buff ni kunina ni ta ni neutralize to uguo no ginya ningi ucokie living elements to kiugo organic kiminaga kuri na organisms iragrow something that's growing riu organisms iciri ikaumaku na thini wacio kuri na nemocules kuri na bacteria kuri na fungi icioragirwo kwa uria watumira fertilizer ici cia kimerera tani tuke biodeposit watumira biodeposit ithiaga igekira thini wa mugunda ucio igekira fungi igekira bacteria igekira animalcules living things riu ingi na igacoka ikanina kiria kiroragite icio ciarikuo ciathondekeirwo riu nigetha mutiri ucio gathie ukurite. Haya, Captain no nyende kumenya atiriri riria ndendaga kumenya uhoro wigie tiri riria wanyonagia data nigetha andu mamenye seriousness uria turagite tiri witu no kuri data wanyonagia data yo yoetwo no yethuthuririo no na irauga atia February ya 2014 niguo the first government ya Uhuru ya thurwo ri the president and the deputy president ni maheirwo a report ya tiri na mahereirwo University of Egerton na this document yo ithondeketwo ithiete 47 counties ciothe na sub counties ciothe Kenya koguo teri in every county and sub county Kenya yothe uriho wathuthuririo ni kari etagwo kari riu etagwo karo na National Accelerated Laboratories cia National International Karo na ya fadirwo ni World Bank na European Union na mayendaga kumenya ni uria teri uhana muno ni undu wa mukuririe wa bebe nigetha kuoneke ni atia tungika tuiganie bebe guku ni undu wa gwitigira ngaragu na teri wonekire ta Central Kenya ni mukuo pio urathi ugakora teri wina acid ugacoka ugakora teri ucio ona wage na acid nduri na unoru etagwo top organic matter kana top organic carbon nduri koguo nduri na humus ugacoka ugakora nduri na nitrogen nduri na phosphorus nduri na potassium nduri na indo cio the kinya zinc ukaroranio na teri ukairwo kiwango kana githimo kiaguo o teri no governors to niguo makoto makinyari ni hindi twakoretwo twathie into counties matiamenyire uguo ni kuga atia na ministers a counties aige ona ndu hakuyothe utiri wa kiriati to ukinya riu fataizo iria ciarirwo na nirauga ndugatumire fataizo teno ndu wa woruru wa tiri no cio ciekuo. Haya, turathi na mbere na kunyitanira na Job Karithi Biodeposit Kenya na arathi na mbere na gutwira tukuhonia atia watwirire hindi iyo angikorwo ndungioya fataizo urie na kanua gaku fataizo iria urareherwo hande ndwageire kuri irio icio tondu ni thumu na ni njoi wina kiuria mwiroreri no ukorwo kihura thimu kuhitukira namba iyo imaguru-ini maku urie kiuria kigie fataizo na uria tukuhonia tiri na nigetha nake captain akorwo agitucokeria uhoro ucio na nigetha tutige gukua mama ni undu wa mirimu ino ya cancer ndigo gitunina ma wageci reke njugio nie maha makwa kuri Ngai no kindu kimwe ati mundu uria othe urathikiririo muthe to ni njui kameme ithikagiririo kuraihu ni ndumirwo messages kuma Boston. Thank you very much Miss Esther Bugua kuma Boston na ona riu ahura auga matigukoma kinya mabe muone ni kiturauga tondu na tukirikia kwaria nacio kuma Sweden kuma England macokire nao makahurira family ciao ikahurira thimu kajuria atiriri ni kutukuruta fataiza eno ikaga atia ukabiri kumathomithia nugendo nene ndi na kinyiria gia guthomithia kameme TV ndiri na kinyiria gia guthomithia kiria ndiroria ni we wiroreire ri no utige na wire uyu murigainie twambirie gutheria ho
na ucoke umenye atiriri ndungitheria na kuria Tana River utetherie ithuĩ tũrĩ irĩma igũrũ wĩrorere mũtambarũko wa Nyandarua nĩ kĩrĩma kĩnene kĩko nĩ kĩratũmĩra na gĩkorwo Nyandarua na Nyeri na Murang'a na Kiambu gĩko kĩao kĩrambĩrĩria Nyandarua gĩikũrũkĩte kĩrikũngagio na maĩ wĩrore Meru na Nyeri mwena ũcio na Kĩrĩnyaga na Embu irĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya tũtatherie kuo tũikũrũke ũguo no tũgĩtigwo na gĩko kĩongo na nĩ kĩranyũrũrũka wĩthambe maru no kwĩna mwĩhoko tondũ Mũkenya nĩ mũndũ wendete Ngai tondũ Mũkenya nĩ mwĩyendi na tondũ Mũkenya ti ũrarĩa mbeca icio cia bataraitha nĩ mũndũ ona itirathondekerwo gũkũ na ti ithuĩ tũrĩaga ithuĩ no kũninwo tũraninwo nĩcio tondũ nĩ ithuĩ tũrutaga mbeca cia kũrĩa cia bataraitha icio ithuĩ ti ithuĩ tũrĩaga estimation nĩ tondũ nĩ ũgĩthomete mũno estimation ya mbeca iria cithungũkaga bataraitha nĩ ta cigana mbeca cia bataraitha in Kenya mũndũ bataraitha yothe ĩtũmagĩrwo Kenya nĩ 200 billion billion ĩngĩ 200 billion na menya nĩguo rĩ ona ũngĩkorora budget kana ũrore the big four rĩ ngirigaca nĩyo ĩrĩ mbere biũ na ngirigaca nĩ bataraitha mbere tondũ ndũngĩkĩruta wĩra tĩri ndũĩ wakuire koguo rĩ ithuĩ na ithuĩ wĩra witũ rĩ nĩ kũgeria kũrurumia injini ĩkuĩte twakĩhũra hendoro kuo tũkekĩra kĩ na kĩ injini nĩ ĩkuĩte tĩri nĩ ũkuĩte na koguo tondũ ikarota kũrĩma rĩ ũgathiĩ ũkĩgũrania mabataraitha mangĩ even maritaritũ ũgaikia kuo na ũkahanda tũbebe ũgacaria tũ hybrid na kĩ tũkoma ũkauga tondũ ũngĩgĩkiuga mũgũnda nĩ wate ũkaguthũka ũkagĩra ĩngĩ tĩri ũkarũra koguo kĩrĩa tũgĩthĩ ũkagĩra thumu wa ng'ombe nacio cihũrĩtio ndawa nacio yũrĩrie ndawa no ona nĩ kabocio tondũ ndawa mũthia-inĩ thima gũtirĩ kĩndũ kĩega tondũ rĩu rĩ nĩ kuga rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ rũkũrũ rĩ itara ũrĩa ũngĩrũrĩ riko no rũrĩ itara rĩte gũka kũingĩra riko handũ haha nĩ harũrũ no nyende kũria honorable minister Mwangi Kĩũnjũri aingĩrĩre ho tondũ nĩwe mwenye bataraitha tondũ nĩwe mwenye ngirigaca na nĩjũ nĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũndũ mwendia andũ nĩ mũndũ wendete change na arakorire tĩri ũmũthũkie koguo ndirĩ handũ ndingiuga atĩ nĩ ndĩramũ blame ato tondũ tĩri ona ndũnathũkio na mĩaka ĩrĩ ũthũkĩtio na ihinda iraihu na rĩu tondũ nĩwe wĩikarĩire ho kĩrĩa ingĩmũria nĩ etĩkĩre kũrorania issue ya tĩri tondũ hau nĩho ndũrĩ hĩndĩ ũtacokie rũĩ mũkaro wĩna thĩna mũingĩ mũno no tondũ mbeca icio wacitara bwana Karithi nĩ nyingĩ mũno rĩ na hihi no hakĩoe kahinda o karĩ fulani ka harĩ thirikari na andũ kũhũrana nayo rĩ ithuĩ tũhote kwĩhoneria mũgũnda tondũ mĩgũnda ititũ atĩrĩrĩ Wangeci biodeposit ana ti mũrigo ũgũkua atĩ mũtumia ndangĩhota gũkua tondũ rĩ atĩ ũkagĩra na huyo baro ĩno nĩ bataraitha njiganu ĩka ng'ima ĩka na nĩ tũrĩ ona bataraitha tũmĩpakaga ya mũrĩmi mũnene atĩ rita ĩmwe ĩthiaga ĩka 10 haya reke tuoe thimũ ũmũthĩ reke tuoe thimũ nĩgetha tũcokerie andũ ciũria nĩ njũĩ mena nyingĩ mũno hello nĩ ndĩrakũigua tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ hello nĩ ndĩrakũigua ucio ni John Ebeneza horia TV yaku alo Wangeci ni John Ebeneza Ebeneza ndĩrakũigua haya twĩraga mũndũ ndũkario ũkĩhingũragĩra TV ndingĩhota gũkũigua na no ũreigua reke tuoe thimũ ingĩ hahe na thimũ ingĩ hello nĩtũgũkorwo tũkĩoya thimũ icio hena thĩna kanini ga thimũ tũgũkorwo tũkĩoya ũgũtwĩraga Wangeci nyambe ndĩcirĩrie Ngai tondũ nĩ Ngai rĩ na ndanathoma akĩra Cyrus kwĩna ũtonga amũĩ kuma mbere ya ciarwo na kwĩna kĩndũ ahithĩte akahithũria ihinda rĩa kinya enake Ngai no amenya ntũgathũkia tĩri na Ngai nĩete gũkũ gwitũ na koguo ithuĩ Kenya nĩ ithuĩ tũrĩ na deposits iria nyingĩ mũno
ingerutwo na ituo fataliza kuma lakes chitu Niguo. na no nyende kugweta ati ungirora maps to ndonire PN tutwe minister Mishuki gaya muigere Yugo itekera tuwe thimu hanini reke tuwe thimu tondu ni ihurirwo. Hello. Hello. Eka thimu cireka ati umuthi. Hello. Hello. Hello, turaria na kuma mwena uriku? Jitagwo Penny Muthoni. Atiriri ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Ndawa ici cirendio ici cia mũgũnda rĩ. Nĩguo. Mũndũ angĩciona atĩa? Nĩ tũkwĩrwo. Okay, sawa nĩ. Thengio mũno tidia thayo. Hello. Kijana msoft. Wewe kijana mtangu togo. Ndage kuigua. Nini tutete na urikire nyaga no mbebo nyingi. Niguo. No atuige twele chajana nyinde na wewe. Nĩ mũgwĩkĩra burana. No ndio ngĩmebũthĩra mũthenya. Nĩ sawa rĩu. Twende thĩinĩ wa ndereti. Niguo. Na ngwĩre smart mũno. Ndiga atĩrĩrĩ njũrie mũtarani atĩrĩrĩ. Tene ndonaga mbembe iria twakendaga thĩinĩ wa mũgũnda rĩ. Twaicokagia kuona tũtanida gwĩkĩra kĩndũ kĩngĩ ona thimu tũtiekĩraga. Niguo. Mbembe ciathandũra tukathandũra watuĩka rũciũ cikabandwa na ikabandwa na igakũra na igakorwo imbembe thaka mũno. Niguo. Mavinda maya tũrĩ aga nĩ ũndũ wa mbiathara bũrĩa yaingĩbire gũtirĩ kĩndũ ngĩrĩmwo tena bataraitha. No kũboteke mbembe kana kĩndũ gĩothe kĩa mbiathara ta waru kana kĩndũ kĩngĩ gĩothe no kũboteke kĩndũ atena bataraitha na gĩkũre. Niguo. Churia okĩiga ũguo ngeci na kameme tũre mĩaka ingĩ. Ongereria ndũng'ũ. Nĩekũgeithĩka. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello, tũraria na ukuma mwena ũrĩkũ? Lucy. Nĩ Lucy kuma Naikuru. Nĩndakuona kũhana atĩa Naikuru? Naikuru nĩ kwega. Nĩguo. Ngũragia atĩrĩrĩ. Ũria. Rĩu tondũ wakorwo nĩ tĩri nĩ wagĩthũkire na bataraitha no tũrathiĩ na mbere nayo rĩ. How do you help nĩgetha andũ mone kĩrĩa bataraitha ĩrĩa njega na ĩrĩa yagĩrĩire ta rĩu akorwo nĩ mai ma ng'ombe tũkĩone na njĩra njega? Nĩho tũthiĩte nĩgetha twĩre nĩ ĩrĩkũ tũkũhũthĩra. Ngacoka ngoria atĩrĩrĩ. Hena ĩno ĩtagwo pyrethrum. Pyrethrum tondũ twahũthĩra nĩ hana ndawa ĩyo mũthuri ũcio araria igũrũ rĩayo rĩ. Na nĩ teithagia tĩri kweheria kĩrĩa ũritũ ũcio na ũru ũcio wa bataraitha rĩ. How do we get it? Sawa, nĩegũtwĩra. Asante. Thengio Lucy tidia thayo. Reke tukorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ndĩrenda werethere mũndũ captain kũrĩ mũndũ ũtarĩ na ithuĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ wataririe ũhoro wa biodeposit. Na nĩ hĩndĩ anyitanĩra na ithuĩ ta Lucy nĩ arakĩiguĩka. Ndĩrenda ũtarĩrie biodeposit nĩ ndũ nĩ bataraitha nĩ ndũ ũthondekete yaumire kũ na yumaga naku? Biodeposit mwĩroreri wa Kameme ni fertilizer tubitaga fertilizer no ti fertilizer ni ndoro ni gatoro kaumite rungu rwa iria-inĩ rĩa freshwater lakes rĩu freshwater lakes gũkũ Lake Naivasha ni freshwater lake, Lake Oroborosat harĩa Nyahururu, Lake Baringo, Lake Turkana, Lake Victoria, icio ni freshwater lakes. Thamaki ĩrĩa yakuire minimum mĩaka 10,000 tondu nĩ karĩa gathiaga gakĩĩkĩraga kahora koguo nigetha ukinye o undu ungihota kumiruta no nginya iko ininite miaka itanyihire 10,000 na ta guku gwitu tondu ndiri yarutwo ni tuhota gukorwo na bataraitha njega muno tondu maria ma guku gwitu twarorania mamwe ni makiritie ona miaka milioni 10 na ndoro yo iri oho korwo no yage gukarutwo ori ingigatuika maguta atituike maguta tondu living things no cicoka igatuika oiro no cituika maguta. Koguo ino na githungu etagwo sapropel colloids ni layers ile rungu ciĩfomaga kahora na rĩu tondu twĩ nacio ithuĩ Ngai nĩ amenya nĩtũgathũkia na Ngai nĩ amenyaga nĩ agatũhe ũgĩ wa gũcoka o ithuĩ tũcokanie no wĩĩre atĩrĩrĩ ona Ngai nĩaugaga atĩrĩrĩ mũngĩrema agatigana na inyuĩ na agacoka akauga andũ akwa rĩrĩa makerira mehia mao macoke majokerere matue nĩ Ngai wao na nĩ ngahonia tĩri wao. Koguo tĩri gũkua nĩ ũkuaga na tĩri nĩ ũkuaga mũkaigĩa ng'aragu
ihinda rĩa kinya Ngai rĩ agacokania rĩu nĩ hĩndĩ njega no tĩri to gũkua ũrakua nĩ ithuĩ tũrakua mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhenania kana uge ndoĩ neighbor kana mũndũ wao kana ona mwana wake ũrakua nĩ ũndũ wa cancer na ndacokeria family ya senator wa Migori nĩ ndamera pole tondũ na njoke njuge nĩ twambirie gũthoma nacio marathiĩ kwanza andũ anene nigetha tuyũrie atirĩrĩ kĩhumo piũ ya cancer nĩkĩ nĩ atũngĩthambĩria tondũ rĩu ona twathiĩ ũguo tũrathiĩ ciana iria ambĩrĩria kũrwara cancer irĩ cia mwaka ũmwe nĩ twahuka na rĩu bũrũri ũyũ twaunina nĩ ithuĩ twenina twakorire tĩri mũtheru niĩ ta ningĩ ciarwo na gũtiarĩ fertilizer ato bebe twoigaga ikũmbĩ na igakorwo nĩ iria ingĩ na tukahanda na tugathiĩ na mbere rĩu ona gũtirĩ ikũmbĩ gũtirĩ kĩ gũtikoragwo makũmbĩ nĩ mathirire indo itakĩihũragia ikũmbĩ ucoke uke rĩu bũrũri-inĩ ta gũkũ tũrĩ Central Kenya nĩ kũndũ kwa atĩ ũrĩ na mũgũnda mũnene wĩna nuthu ĩka nĩu mũndũ arĩ na ĩka ng'ima nĩ ũndũ mũnene nuthu ĩno rĩ na kuota rĩ na ndĩrĩ na irio tondũ tĩri nĩ mũkuo rĩ andũ aitũ twenina atĩa katangiuga twambĩrĩrie gũthambia na rĩu reke njũke ha mũthambĩrio-inĩ ũrĩa honorable Tobiko arauga ũngĩthambia tĩri nĩwe kariũ kĩndũ kũringana na ũrĩa Wangari wa Maathai mũtigairĩ Wangari wa Maathai ekaga gũtheria rĩera tondũ wathambia tĩri watheria rĩera carbon dioxide ĩno ĩtũgiĩte no tũmĩcokie tĩri-inĩ nĩyo ĩtagwo humus nĩkĩo igua soil organic carbon ĩgĩthimwo nayo ũkaheo kiwango gĩa carbon credit rĩu maũndũ ta maya ũguo rĩ ĩtũngĩrĩkanĩra ithuothe tũgarũre tĩri witũ tũcokanie ũrĩa warĩ ũtongoria ũngĩingĩra Kenya nĩ mũingĩ mũno tondũ o Kenya gatĩri gũkũ mũndũ ena gakuoda kaithi kaiko gagithimirwo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tũkũho no tĩri ũyũ rĩ kũrĩ mũndũ woria kuma Kĩrĩnyaga thaa ici mũndũ no ahande tĩri ũcio hana ũguo no ahande no ũmere kĩndũ tĩri ũcio hana ũguo rĩ ndũngĩhanda no mere kĩndũ ĩhiĩ nĩ ũngĩhanda na wagĩkĩra kĩrĩa wĩkĩraga tondũ tĩri ndũrĩ kĩndũ ũrahanda rũkũngũ-inĩ ndũrahanda tĩri ũrĩa twĩtaga tĩri rũkũngũ in fact nĩ ũripotetwo wega mũno makauga atĩrĩrĩ tĩri rĩrĩa wathira top organic carbon tondũ rĩ wathira TOC nĩ kuonania nĩ rũkũngũ ona rũhuho ruoka rũkoya maĩ moka kĩguũ gĩoka gĩkoya rĩu kwoguo rĩ nĩ ũkũni gũcokania ĩkĩra thumu wa ng'ombe andũ othe nĩ magerie gũthondeka thumu wa ng'ombe magerie gũthondeka thumu ũyũ wa compost rĩu kĩrĩa ũngĩkaga nĩ thumu ũrĩ naguo ũkawĩkĩra biodeposit nĩgetha wĩkĩre irio kuma haha tondũ haha harĩ na minerals haha harĩ na vitamins harĩ na proteins hena indo ciothe iria irendeka rĩu no handũ ha gwĩkĩra mũgũnda no itĩrĩrie tĩri-inĩ ũcoke wĩkĩre no itĩrĩrie thumu-inĩ rĩu kwoguo enrichen manure rĩu manure ĩyo ũcoke wĩkĩre rĩu thumu ũyũ ũrokĩra ha ũyũ ũroka tondũ rĩrĩ kĩrĩa kĩũrĩte na kĩrĩa kĩagĩte tĩri-inĩ nĩkĩo kĩrĩ haha ona ũngĩona gacuba gaka nĩ kaimbaga tondũ kĩrĩa kĩrĩ haha thĩinĩ nĩ kĩrahuhia na nĩ tũhingĩte kwoguo kĩrahuhia nĩ kuonania biũ nĩ kĩndũ kĩrĩ muoyo rĩu kwoguo ũngĩoya gĩkĩ kĩrĩ muoyo wĩkĩre thumu-inĩ thumu ũgatuĩka a medium ya gũkũra kwoguo ũkongerera eta ũrĩa nĩ tũtue wekĩra akorwo nĩ bacteria ĩgakũrĩra thumu-inĩ ĩkaingĩha akorwo nĩ fungi ĩgakũrĩrwo thumu-inĩ ĩkaingĩha ũgacokia mũgũnda na mĩgũnda nĩ yagĩrĩirwo biũ gwĩcirĩrio gũcokanio twaga gũcokia mĩgũnda rĩ tondũ tũgĩkorirwo nĩ tũbangĩte mũthia wa thĩ gĩkenya nĩ hĩndĩ tweteire gwĩthira niguo rĩu rĩ ndĩrenda gũkorwo tũkĩona andũ maranyitanĩra na ithuĩ mlolongo tuko pamoja kũrĩ mũndũ gwĩtwo Owen Anthony akiuga Mwangi na kũrĩ mũndũ gwĩtwo Kamau Ruga angĩona kũ bataraitha ĩyo Esther Njũgũna gakiuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwa gũtũhĩgia tondũ nĩ tũkũninwo nĩ cancer nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu rĩ thumu ũyũ ũhandaga kĩnakĩ thumu ũyũ ũhandaga indo ciothe kĩndũ gĩothe gĩtagwo mũmera njugaga nĩ mĩmera yothe ngwacĩ ndũma ũrohutia na kahũa ũkona mũtĩ wa kahũa no wambĩrĩria kũruta kilo 50 inaia na rĩu ĩrutaga kilo 1.5 ũrohutia na marigũ ũkona irigũ nĩ nyonete irigũ rĩrĩ na 357 fingers atĩ no ũteme irigũ rĩmwe ciana ciara raini ũthiĩ ici ya o mũndũ irigũ ciana 357 irigũ rĩmwe wakorwo nĩ mbembe ũkona mbembe 3 4 5 mbembe nene wakorwo nĩ macani ĩkaruta macani mega piũ
o kire ore hutia ikagira ne kuri na migunda mundu angirorera muhandite ni meige muno tondu ni andu ingi muno ona amwe matuthikireirie kwanza tungiuga riu andu mundu wothe utumirite ahure thimu ungiona thimu iria nyingi muno andu ngihota tondu ni ingi muno matumagira ta Kirinyaga macani ni itumiritwo muno Kirinyaga ukanyire kahwa-ini itumiritwo muno ona Nyandarua kahwa-ini. In fact ni twavangite kinya na governor wa Nyandarua salute your excellency Wonjoria uria tuguthie last season governor sorry Nyandarua ngugida kuga Murang'a Wonjoria uria tuguthondeka kahwa kau gake gothe gako kari organic ona governor Kimemia ndo akuria tharuti we niwe wokire kunjuria uria tukwenja iria ria Oborosa tweteire kurienja na maundu mothe ni mega uvangite Nyandarua yothe kururi organic. In fact ekenjerie kaundu hindi ya TNA na code ria Jubilee na code ya ciambiririe igithurano kiria kingiri tika giki kingi de tutwe Jubilee ni mari na mutaratara wa county carbon trading schemes na ya 2010 President Uhuru Kenyatta ale minister wa finance ya 2010 budget niguo mekirire kinyona uhoro wa mutaratara wa carbon kinyama kiga mbeca cia gwika kinyamo itagwo ETS emission trading schemes nigetha riu county carbon trading schemes cioke tutichereirwo na uko tutiambiririe no twambiririo muthe counties ciothe wone ciambiriria kugia na indo cia mwanya tondu nikugia na mbeca njeru ikonie environment kuri kindu gitagwo PES payment for environmental services ugithie kundu ta Costa Rica mararihwo guo riu ithio tutie turambiria kurihwo no na kundu kungi kurarihwo ni Ethiopia niyo irahanyuka gutukira mwena-ini uyu no Ethiopia matucindaga mahenya na ria twambiririe kuhanyuka tukamacinda riu nari kono tukianjiririe tuthie na nigo tuka captain wanyu mungijitikiria mauge macio tumatonyanie into the systems yo ciagirire nigetha ithwire twambiririe gwitia mbeca ici toti citu cirema kuri UN no nginya ciuke nigetha implementation ya tuka gwituri na cio indo igoka na murimi akabiria kuria ona kuri na kindu ingienda kuga gitagwo Kenya Climate Smart Agriculture Program iri na mbeca nyingi muno ihetwo ni World Bank injuothe uriai county yanyu muthie murie minister wanyu wa agriculture every county mumurie kane uyu guo ni kuga atia na ni hamu kuingirira ni hamu guthambiria tiri wanyu carbon credits yanyu okaku tondu ekengwire ministers agriculture na tondu counties ni cio irathaka agriculture implementation ikagiro counties koguo minister o uriku wa agriculture wa county o iriku na ndagika ine no agehurira ajire uguo niguo arenda guthii muthondekere mutaratara wake tondu iyo ni specialized knowledge uroci wambiririe kiugo kia mwisho ni guthikiriria turarikiriria kiugo kia mwisho guria o mukenya wothe uratuthikiriria aregane na kindu kiria kiuru na njoke njuge riria kwamenyekire kuri na threat ya ithui gutura ni undu wa AIDS na HIV AIDS Kenya manyitanire makirungana hamwe pamoja tuagamize ukimwi riu ne tunyitane ringi tuagamize materi maitu uria mathukite nigetha tugirie pio na muno ona tuthondeke mawira ma youth moka out of activities kuri nyamu citagwo POA program of activities in carbon na egikorwa aria matuaga policy ni mathikiririe ne otuhote ona guthondeka mawira ona milioni ngima na digefucia ngiugo guo ona milioni ngima even within 6 months tondu andu no akuni training nigetha tuhote kunyitana na kiria na mbeca iria ingiko ikimaria itiri guku ingiko makirihwo na mbeca cia carbon financing na ni cio murathimwo muno ngai muige wega kuri mundu roria atiriri Facebook ni muri kuo Facebook ni twikuo na twetagwo biodepositafrica.com kana ni ukuona Biodeposit Africa ona twikuo na miena yothe na ugienda kuhura thimu nigetha unjurie kiuria ri to ni tukiuma haho guo ri gitangatho kenyu no kirarani guku ona twetereire gukorana na mundu wakwa ni turathi gucemania kuma guku 0721 830909 niguo 0721 830909 kana 0723 661080
0723 661080 niguo captain Ndacokia thank you muno ngatho. ni undu wa guka na ni tugukorwo tukiaririria tugukihoka ati kihonia gitu ni giguka kia mirimu ta ya cancer tutige kuona atongoria itu magikua tutige kuona ciana citu igikua andu maihoire Kenyatta na mathibitari maria mangi kuri mundu utari nginya mbeca cia guthii thibitari kihonia gitu mahoya maitu kwi Ngai ni ati ni tukuhona na ni tukuhonia tiri Ngai ni etete bururi witu muno ona ndeciragia niguo bururi ya Ngai etete makiria ona ma ni magerio shaitani ndagaga guthii kuria kwendetwo muno ni shaitani wokire no shaitani ri kuingatwo aingata ona kero achindwo na agachindwo thank you tuma na biodeposit Mr. Kiarithi na tugakihoka maundu mothe ni mekwagirira tondu Ngai ni atwendete na thii na mbere na gutugitira no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu na utonga ni ugima wa mwiri tiri witu hone maundu mothe magirire na nigetha tukorwo tugicoka haria twambiririe